Dorcas Wanjikũ ũrĩa nĩ mũrĩmi wa mbembe na mboco mwena wa Shebonde wa Rubaghamoro arĩ na mwĩhoko wa gũkagĩa na magetha mega no ĩndĩ ngarama ya ũrĩmi ĩkoretwo ĩgĩthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Okorwo nĩ fertilizer ĩyo ĩrutagwo nĩ thirikari nĩ ĩrutwo nĩgetha mũkulima ũyũ ahote kũgũra fertilizer ĩyo. Okorwo nĩ agrochemicals ũgakora atĩrĩrĩ nĩ gũthiĩ cithiĩte igũrũ handũ cithiĩ thĩ, na ũgakora atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhota kũrĩma gũtarĩ na those agrochemicals. Harĩ Wanjikũ ona thoko ya indo iria ingĩ akoretwo akĩrĩma ta mboga nĩ ũndũ ũtuĩkĩte kĩanji mũtĩ kuona ona agũri arĩa arona no anyinyi na arĩa maroneka marakwĩra thogora wa thĩ akiuga atĩ ena guoya rĩu baida yake yaya kũgwa. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ onokorwo niĩ nĩ ndathiĩ thoko ĩyo gũthiĩ kwĩyenderia irio ciakwa rĩ, ũgakora bado kwĩna changamoto ĩyo ya kwendia irio. No tũrũe na mũrimũ ũyũ wa corona, no thutha wa mũrimũ wa corona gũthira rĩ, ũgũkora nĩ kweyumĩria mĩrimũ ĩngĩ ta depression na high blood pressure tondũ wa mathĩna marĩa akulima maragerera. Na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ ona mũtũrĩre nĩ ũkoraga nginya andũ mareitire tondũ wa mathirĩ, tondũ mũndũ ũcio ekora hatĩka-inĩ aremwo nĩ atĩ ekũrĩha thirĩ ũcio ekora nĩ eyũraga. Nakuo mwena wa Tegat tũracemania na Helen Chepkemoi ũrĩa onake nĩ mũrĩmi wa mbembe na mboco nake agatarĩria ũritũ ũrĩa akoretwo akĩgerera. Kwenda kuuza sasa imekuwa 50-50. So ukienda huko unaenda na wasiwasi, sababu hata wateja wa kuchukua hawaonekani kwa nyumba, kwa sababu kila mtu amekuwa na wasiwasi na hii maneno ya corona. Chepkemoi nĩ agunĩkĩte na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Groots Kenya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na akĩerahĩra umithio wa mathomo mao na ũteithio wa kuona ngombo. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Njeri wa Wambui.